Ikuũ cia andũ 10 barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Nairobi mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ ithiĩte na mbere na kuongerera namba ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara. Mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtunyũkithia bũrũri njata cia ũtungata na gũtiga bamĩrĩ itiganĩte na kĩeha na maithori. Nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno anyitĩte sector-inĩ ya ũkui monganĩte na kũrugũria kambaini ya kũhukia mĩtino, kambaini ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũnora Kenya na njĩra cia gwĩthemana na mĩtino. Collaboration between Matatu Owners Association and GB Auto is very key for us. One, we are going to be going around the country doing the road safety campaign across the country. We're going to be going into all the corridors where Matatu Owners Association operates. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ bũrũri-inĩ Albert Karakacha, ndũmĩrĩri cia ũbacĩrĩri barabara-inĩ igũkorwo ikinyagĩrio matereba, athii na ehĩtũkĩri nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ barabara-inĩ. We've started doing road safety for the last 1 month with GP Auto, and we are going to go the whole country. Last week we were in NJIRA and Meru. Next week we are going to be in Narok. We'll be in Narok, we'll be in Kisii and Kisumu. We'll be launching another vehicle of GP Auto in Kisumu. So going forward, we believe that GP Auto are here to stay. Mĩario yake nĩ inyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia kambuni-inĩ ya GP Auto Frida Kaburu, ũrĩa ugĩte kambuni ĩno nĩ ĩhothete gũthondeka ngari cia kĩrĩu na iria irĩ na ũhoti wa kũnyihia mĩtino, akiuga nĩ mekũnyitanĩra gũthomithia matereba na athii njĩra iria njagĩrĩru cia gwĩthemana na ikuũ barabara-inĩ. We are providing vehicles that observe NTSA regulations. So it's very exciting to be partnering with the first SACCO as recommended by Matatu Owners Association, which is 2NK, and we'll be giving them a demo unit for a period of time which they can test. This demo unit is up to regulations as stated by the NTSA regulatory body. And the reason we want to do this is to make sure that even the Matatu industry can be able to see the benefit of using a vehicle that is up to standard. Kaburu arĩtio igongona-inĩ rĩa GB Auto gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa ene matatũ, ũnyitanĩri ũrĩa ũkũhotithia kambuni ĩno kwenderia ene matatũ ngari cia kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia ũkui. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ya 2NK agĩkenerera ikinya rĩrĩ. I commend them for thinking further by way of trying to come up with a demo vehicle which they have decided to partner with the 2NK for a number of months, see how it is going to do on the roads, see how it is going to behave on our roads, and then afterwards we can even recommend it to our customers. Mwaka mũhetũku makĩria ma andũ 3,600 nĩo mateire mĩoyo barabara-inĩ guothe bũrũri-inĩ, na mbere anyitĩte mĩmehothete kũnyihia mwaka ũyũ na njĩra ya gũthomithia aruti a wĩra ũkui-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u.